Harĩ famĩlĩ ya Angel Mũnyangi, juma ya mweri 7 mweri wa 10 mwaka wa 2020 ĩgũkĩte o ta mũthenya ũrĩa ũngĩ, no thaa 2 cia kĩroko marutwo nyũmba nĩ inegene rĩgũthiaga na mbere nja wa nyũmba ĩno ya ngoroba 3 kũrĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai kĩa 45. Ndigana njoka gatagatĩ ka mũingĩ na ekũĩrwo atatũ a wĩici arĩa marerĩkana mauma na nduthi nĩo mauma gĩtwe kĩa ngucanio ĩno thutha wa kũnyitĩrwo nja wa nyũmba ĩno nĩ mũingĩ ũrĩa ũkũmarũmĩrĩire kuma itũũra rĩa Mwĩhoko kũrĩa maratuĩka mekũiyĩte nduthi, no Muthigari ũkumĩte posti-inĩ ĩmwe ya borithi ĩ hakuhĩ na ũrĩa ũkorereire njikaikania ĩno ona mũingĩ ndũraiguithĩka ũtige kũmamundia mwaki arathũkia mucinga na igũrũ nĩguo kũmathathaũra na kwa mũtino Baby Angel ũrĩa uma nja agĩthikĩrĩria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere arĩ moko-inĩ ma nyina akinyĩrwo nĩ rithathi ĩyo mũtwe. Tũgĩrĩ o haha tuona andũ mokĩte ihenya na nduthi, tũtikũmenyete atĩ kana nĩ mĩici kana ti mĩici, no nĩ twerwo nĩ arĩa makumaumĩte thutha atĩ kuma na gũkũ manguo nĩ makũingatĩtwo maiyĩte mũndũ thimũ na matwarĩrwo njĩra ĩrĩa ya thoko-inĩ. Ndio askari walisikia iko watu wanapigwa na wananchi na wako karibu kuuawa. Katika ile harakati ya kuokoa ile watu walikuwa wanauawa na wananchi ambao walikuwa ni wanaume wawili na msichana moja. Askari moja aliweza kupiga risasi ile ya kusikia. Kutoka hata nje sikufika hapo kwa mbali, hata sikufika kwa mbali kwa vizuri, lakini nilikuwa kwa mbali, nilikuwa kwa mlango. Before nichungulie mtoto alikuwa ashapigwa risasi na akakufa tu hapo. Nilikuwa nimemshikilia, alikuwa hapa, hata mimi ni Mungu amenibariki hivi. Gĩko gĩkĩ gĩcũngĩrĩire mũingĩ wa itũũra rĩrĩ kũrũrũngana makiuga kwĩrwo ngero cia wĩici makoretwo makĩmagagia nginyagia mathaa ma mũthenya na kũria maobitha borithi kuongerera mĩriũngo. Borithi tafadhali nĩmeke ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha mũtumia ũyũ na mami wa mama Angel ena nini ihoru no mũkĩmũhe justice ngoro nĩ gũkorwo yahorera. Hivyo sisi tunahuzunika sana kwa kupoteza msichana mchanga kama Baby Angel, na tunasi aipoa na polisi ya independence wote waangalie hii kesi, sababu ni kesi ya huzuni sana hapa Kawe ndani. Thutha wa famĩlĩ ya Angel kwandĩkithia ndũmĩrĩri ceceni-inĩ ya borithi ya Kahawa Cukari, OCPD wa Ruiru Phineas Rigera augĩte ũthuthuria wa ngero ĩno wambĩrĩirie na gũikia ngono obitha ũcio mwĩkũĩrwo na mũcinga wake naguo ũgacokio moko-inĩ ma watho. Tulikuwa hapa hata na county commander wetu wa Kiambu na uchunguzi inaendelea. Askari amekamatwa tukiendelea na hii uchunguzi. Mtoto aliweza kuaga wakati alifikishwa katika hospitali ambaye iko hospitali ya private iko karibu hapo. Mtoto wangu alikuwa na makosa ilikuwa kwa hao wenye walikuwa chini. Mtoto wangu ana makosa yote ile. Mimi nataka kuambia tu Matiang'i kwenye yako wanifanyie justice, mtoto wangu apate haki. Thutha wa Angel gũkinyio thibitarĩ-inĩ ũyũ na kwĩrĩkana nĩ akuĩte, mwĩrĩ wake ũcokire gũtwarwo mocarĩ ya thibitarĩ wa Kenyatta kũrĩa gwĩkwo ũthuthuria mbere ya ũrekereirio kũrĩ famĩlĩ yake. Ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩire gĩkuũ kĩa Baby Angel ũgĩthiaga na mbere, kĩrĩa famĩlĩ ĩrehoka nĩ atĩ mũthia wa ũthuthuria ũyũ kĩhoto nĩ gĩkuonekana. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩthũrai kĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.